Mũingĩ wa matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga ũkoretwo ũgĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũrigiti kuona thibitarĩ wa Kĩrwara Level 4 ndũkoretwo ũkĩheana motungata mamwe na gũkorwo ũtarĩ na itanda njiganu cia arwaru. No rĩu mĩhĩnga ĩno nĩ ĩcarĩrĩirio kĩhonia na gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti gwaka wondi njerũ na kuongerera itanda, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ mũingĩ. Mbere-inĩ kwarĩ na wondi o ĩmwe, thaa ici wondi nĩ in total hakuhĩ ithano, male ward, female ward, gwa ciana na tũkongerera services na building ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩtakũhũthĩka rĩu thaa ici nĩ ĩranjirie kũhũthĩka. Tũranogaga mũno na gũkorwo nginya arwaru marwara nĩ tũrathĩnĩkaga mũno. Rĩu nĩ tuona nginya nĩ twahingũrĩrwo mawondi nginya ma arũme na gũtirarĩ, koguo nĩ tũcoketie ngatho. Nĩ tũkenete mũno nĩ ngavana witũ. Koguo thaa ici facility ĩno nĩ facility nene ĩngĩhota kũ accommodate andũ a Gatanga ona andũ mangiuma nginya kuma mwena wa Kandara no mahote gũtuĩka accommodated thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte thirikari ya kaunti nĩ yongereire arigitani nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Na tũrongerera nginya nurses na twa computerize atĩ rĩu rekondi ciothe cia thibitarĩ ĩno ciĩ thĩinĩ wa computer, tũrĩhotaga kũmenya kana kwĩna ndawa kana gũtirĩ, na tũngongerera mandagĩtarĩ arĩa makũhota gũtungata andũ gũkũ Kĩrwara. Oho Kang'ata nĩ erĩire mũingĩ wa Murang'a gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ. Thirikari ĩno ya Irũngũ wa Kang'ata manyitanĩire na County Assembly ya Murang'a nĩ meyohete gũthondeka ũrigiti wa andũ aitũ na to gũkũ Kĩrwara nĩ nginya Murang'a yothe, na tũkoria andũ a gũkũ gwitũ metĩkĩre moka gũkũ thibitarĩ makarĩha marĩhi marĩa mararĩhio gũkũ nĩgetha na ithuĩ tuone mbeca cia kũmagũrĩra ndawa na kũmeka maũndũ marĩa mangĩ mangĩbatara. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũgathĩkĩtwo mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũmahotithia gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũrigiti ĩratwarithio na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrwara Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.